One, raise up your hand. I want to pray. Nĩ kanitharĩ wa ACK Trinity Kĩanjokoma kũrĩa ekari a itũũra rĩrĩ vamwe na maabitha a borithi macemanĩtie thĩinĩ wa mitha ya kiumia. Matongoretwo nĩ mũtungatĩri Isaiah Njagi, ekari aya nĩmanyitĩte ũgeni maabitha acerũ a ceceni njerũ ya Kĩanjokoma ĩrĩa yavingũrirwo mweri mũthiru kumana na ũbagũki wa ũgitĩri itũũra rĩrĩ na kũrĩa ariũ aĩrĩ a nyina makuire marĩ mokorĩ ma maabitha a borithi ũndũ wacũngĩrĩire gũkorwo na ũthũ gatagatĩ ka ekari na maabitha acio. Ekari nĩmocete kanya kũvoera maabitha aya kũrĩa mũtungatĩri Njagi aũrĩtie ekari a itũũra rĩrĩ rĩa Kĩanjokoma gũkorwo na wĩgucano mwega na maabitha acio na nĩguo mavote kũmatungatĩra ũrĩa kũbatiĩ. Kama ni mchungaji umepewa, tafadhali tii mchungaji wako, kazi yake ikue rahisi. Kama ni polisi tumepewa, tafadhali fuata sheria, tafadhali kuwa raia mwaminifu. Makĩria na ũguo, ekari aya nĩmaũrĩtwo matikaritũvire wĩra maabitha aya acerũ na metheme na gwĩka maũndũ ma kuna watho nao maabitha aya makĩũrwo matigakoragwo magĩtũmĩra gĩthũri gũkinyanĩria watho. Kila taifa, kila mboma, kila kanisa kuna watu wale ambao wamepewa jukumu la uongozi, na wale wamepewa jukumu la uongozi ni vizuri tuwatii, ndio tufanye kazi yao ikuwe rahisi. Mwenarĩ wao arũgamĩrĩri a ceceni ĩno njerũ matongoretio nĩ Isaac Mukoya ũrĩa nĩke OCS nĩmeranĩrĩte kũgacĩrithia ũgitĩri wa gĩcigo gĩkĩ makiuga maũndũ marĩa maumĩrire na vau kabere matigatuĩke mũvĩnga wa kũrutithania wĩra vamwe na ekari. Tunataka watu ya Kejukoma wajue ya kwamba yale maombi mliomba mletewe askari wengine, sisi ndio tuliletwa. Kwa hivyo maombi yenu yalijibiwa kuletwa sisi hapa, because your role as a church, kitu ya kwanza ni maombi. Tuombeeni. Aya, pasta, tupewe maombi ya hii kubariki nyumba. Akiaria kanitharĩ wa ACK St Luke's Kibugu, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata John Muchiri nĩaũrĩtie atongoria a ngathĩ ngũrani kaũntĩ ya Embu mathondeke gĩikaro kĩa Nethenya na nĩguo kwarĩria mũrutĩre wĩra wa maabitha a borithi amu engĩ ao nĩmagucirie mbevo thutha wa gĩko gĩa Kĩanjokoma ũndũ ũtũmĩte engĩ ao kwambĩrĩria kũgondera wĩrarĩ wao. Hivyo ni vizuri we bring them together, tujue pia sisi tunahitaji polisi hapa, ama namna gani? Tunahitaji usalama. Kwa hivyo they are our brothers, they are our sisters. If there are one or two who are banned, we cannot condemn all of them just like that. Vandũ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbete kwa Peter Mungai. Kisha vitu vyao.